Aikari aya maugĩte mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩrathingĩtwo nĩ gĩko rĩu nĩ yanjĩrĩirie gũthereria gĩko kĩu biacara-inĩ ciao, makiuga thĩna ũcio nĩ ũtũmĩte mawĩra mao kwaga agũri kuona maĩ macio marahĩte barabara-inĩ mbere ya nduka ciao. Riu tukuria county government iturorere wega nuntu kioro kii gitu ni kiuru muno andu manyitire kinya mirimu guku ta kolera kana typhoid. Tutire nginya maĩ, mũndũ aumaga hau nĩ nyeni tũrathimĩra andũ, tũgathiĩ tũgathimĩra andũ oro ũguo na gĩko gĩa kĩoro. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngacoka ngathiĩ ngagũra itunda ngonũra ngarĩa itethambĩte oro na moko. Ũguo korwo twekĩrĩrwo maĩ no tũkene nĩ ũndũ wa afya ya mwĩrĩ. Ahũri biacara arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ makĩria nĩ endia a thoko ĩmwe mwena wa Olkalau o hamwe na endia a mĩkawa kũrĩa mathingatĩte thirikari ya kaunti ĩno kuongerera aruti a wĩra a kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru iria ikoretwo ihotomete kwa ihinda. Twĩna andũ aingĩ mũno na cioro twĩna cio haha tũtahũthagĩra citathambagio, ona tũngĩhoya ona kaba kĩheo mũndũ ũmwe, kĩneo mũndũ erutĩre athambagie. Ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge wa Olkalau David Kiaraho augĩte taũni ya Olkalau nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma mirioni 135 kuma bengi nene ya thĩ cia kwambatĩria ikĩro cia taũni ĩyo, kũrĩa orĩtie thirikari ya kaunti ĩno gwĩkĩrĩra kũnina mathĩna marĩa marahutia Wanjikũ. Mimi nitafuatilia ku make sure watu wangu wa Sokomoko, wa Olkalau, all the estates mtapata haki yenu niguo tu elevate gataoni gaka to some higher level. Olkalau ĩrĩa nĩ taũni nene ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mũigana wa mbeca o ta icio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte nĩguo kwambatĩria ikĩro na motungata mayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Ngatia.